Njĩtĩkĩria ngũgeithie mwĩroreri wa Kijiji Official, ngatho cia mwanya nĩ gũikarania na ithuĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtwenda, mũgakorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe tuoka na kĩndũ nĩ mũroragĩra, nĩ mũ subscribe aga YouTube channel itũ. Mwathani amũrathime na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũ support na njĩra nene ũguo. Thengiũ mũno mũno. Inyuĩ mũtatuĩkĩte part of this family, ĩtĩkĩra gũ subscribe na kũ like na gũ share. Na thengiũ nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mũgĩ share ndũmĩrĩri ĩno na nĩgetha gũtikanagĩe na mũndũ kwĩgwatia atĩ gũtirĩ kaũndũ akĩiguire, ithuothe tũgĩkorwo tũkĩrĩ hamwe na tũkĩrĩ ega. Ngatho cia mwanya nĩ inyuĩ mũkoretwo mũgĩtũhũrĩra thimũ, mũgĩkoretwo mũgĩtwarĩria, mũgatũ twandĩkĩra message, nĩ wega nĩ tondũ nĩ kuonania nĩ kũrĩ na ũndũ tugaga mwathikĩrĩria mũgakĩũria ciũria. Na ndikwenda gũte mahinda maingĩ, nĩ ngwenda tu tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra itũ mũthenya ũyũ nĩgetha tũkĩarangie. Na nĩ ngũgatha Ngai tondũ nĩ tũthiĩte tũkĩmenyaga maũndũ maingĩ matiganĩte, na tũramenyire atĩ matu twamenya na twathĩkĩre Ngai, ũguo tu noguo tu ũgũtũhonia na nĩ ũkũhonia bũrũri witũ. Na gwathĩka tu, gũtirĩ maũndũ maingĩ, Ngai ũrĩa twendeirio mũritũ, Ngai ũrĩa twendeirio ũhana te Ngai wa maheni, te Ngai wĩ mũthĩni, ũcio tiwe Ngai ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwĩhokwo. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ atwendete na njĩra nene mũno. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtũhei kĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Kabari. Ng'ang'a wa Kabari. Na nĩ ndagĩkena nĩ tondũ wa gũgĩkuona o hĩndĩ ĩngĩ. Karibu sana. Thank you very much. Thengiũ nĩ tondũ wa gũka. Nĩguo. Na nĩ mũkoretwo mũgĩtũhe kĩrĩra kĩega. Nĩguo. Tũkaigua wega. Nĩguo, nĩguo. Na andũ amwe ta ithuĩ marĩ aritũ tondũ twaugaga nĩ tũĩ maũndũ mothe. No tũgakora kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũtakoretwo tũĩ. Na rĩu nĩ tũragĩkenio nĩ Ngai tondũ nĩ tũrathiĩ tũgĩkĩmenyaga. Mũrathiĩ mũkĩmenyaga. Tũhĩgĩte mũno Nĩguo. na gũtirĩ mũndũ ũkauga atĩ ndaiguire Nĩguo. kana mũndũ auge nderirwo nĩ tondũ ũhoro ũyũ wothe tũkũũtua tũũtuĩte public Nĩguo. na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũhũthĩra platform ĩno itũ Nĩguo. na ĩgagĩtuĩka nĩyo ĩgũkĩmemerekia ũhoro ũyũ mwega. Ũhoro wa ma. Ngwenda ũgeithie andũ aya kana bamĩrĩ ĩno Nĩguo. to rĩu ndũrĩ mũgeni mũno. Rĩu ndirĩ mũgeni, rĩu ndingiuga ndĩ mũgeni rĩu. Wĩ mwenyeji. Rĩu nĩ ngũnengerwo icembe ngarĩme. Wambe ũrĩmange. Ndikwĩrwo atĩ rĩu atĩ rĩa thani ya mũcere. Na watuĩka ndũgũkĩrĩmithio gĩtira. Nĩguo. No kũngĩkorwo nokĩo gĩgĩtigarĩte rĩ, na icembe nĩ rĩega githĩ ndũgũkĩrĩma. No kũingĩra gĩtira-inĩ. Ĩĩ. Tondũ ona korwo nĩ cũrũ ũngĩkorwo ũkĩnyuo rĩ. Ĩĩ noguo ũngĩanyua. Ũngĩanyua. Ĩĩ. Hau nĩ hega. Ngwenda ũgeithie andũ aya Nĩguo. tũcoke tũingĩre direct kĩrĩra-inĩ gitũ Nĩguo. mũthenya wa ũmũthĩ Nĩ ũhoro wa ma. nĩgetha ngũrangie ciũria cigana ũna Asante tũhote sana. gũgĩthiĩ na mbere. Nĩ hega mũno. Ĩĩ. Rĩu mũthikĩrĩria wa TV ĩno ya family ĩno ya Kate Nginjo Official, nĩ ndagĩa na mahinda macio ma gũkũgeithia, geithĩka mũno na ndĩ mũkenu mũno nĩ tondũ wa gũcoka handũ haha rita rĩngĩ. Nĩ tondũ ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida ona nĩ tondũ wa mũtũmbi gũtũhe mahinda macio ma gũkorwo twĩ ho rĩngĩ. Koguo Ngai witũ arotũrathimanĩria twĩ hamwe na ũrĩa tũgũthiĩ tũgĩthikagĩrĩria ũhoro ũrĩa ũgũthiĩ ũtũteithĩtie gũcokerera Ngai witũ. Koguo ndamageithia mũno na tũnyitanĩre twĩ hamwe tũhote gũthiĩ twĩna tũhote gũthiĩ na mbere. Na makĩria ma mothe rĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho nawe. Thank you so much. Nĩũĩ nĩkĩ? Nĩ gwĩtĩkĩria tabarĩra yani ũhoro ũyũ warĩrio thĩinĩ wa kĩ wa nyũmba-inĩ ĩno ya Kĩndigio ti ũhoro wa kawaida. Ũhoro ũyũ ti kũndũ kũingĩ mũno ũngĩtĩkĩrio kwarĩrio tondũ andũ aingĩ matingĩenda nĩ ti ũhoro wa kawaida na rĩrĩa ũrario rĩ ũkoneka tarĩ tarĩ ũhoro wa ũrimũ ona na ũkoneka tarĩ kuma ũroima ta meciria maku marathũka. Nĩkĩ? Nĩ tondũ mbere yaguo rĩ hena ũhoro ũrĩa wakinyire mbere na ũkĩamũkĩrio tarĩ guo wa ma na ũkĩamũkĩrio tarĩ guo Ngai. Rĩu ũyũ ũkĩario rĩ ũraiguĩka tarĩ ũhoro ũroima kĩ? Ũroima nja ya ũhoro. Rĩu ti andũ aingĩ mũno mangĩtĩkĩria ũhoro ũyũ ũkorwo ũkĩarĩrĩrio kĩ? TV-inĩ ciao kana kĩrĩa-inĩ kĩao radio-inĩ ciao. Ti aingĩ mangĩtĩkĩria. Ũguo onawe gwĩtĩkĩria rĩ no kĩama kĩnene mũno. Na Ngai witũ agĩkũrathime mũno. Thengiũ kwĩ Ngai Asante sana. tondũ wa gũtwĩtĩkĩria nĩwe tũheaga indo ciothe iria tũkoragwo twĩ nacio na angĩgĩtĩkĩra gũgĩtũhũthĩra. By the way, it is a privilege gũkorwo atĩ Ngai nĩ arathura gũkũhũthĩra. Kĩarĩ kĩama yani nĩ gũkorwo wendekete mũno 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 nĩ Ngai atĩ no agũtue ũmwe wa andũ arĩa ekũhũthĩra nĩgetha ndũmĩrĩri yake ĩkinye. Yani agagũtua tu, agagũthura gatagatĩ ka aingĩ. Nĩ ta ũrĩa athurire mũndũ gwĩtwo Mariamu. Akamũthura gatagatĩ ka airĩtu Ka airĩtu gathirange aingĩ. Aingĩ. Tondũ ti kuga nĩwe wiki warĩ ho. Ĩhĩ, ona Kwarĩ rĩngĩ ona angĩ. Kwarĩ na angĩ athaka nega, no akamũthura tu akauga ũyũ nĩwe ũgũkua Ũyũ nĩwe mũhonokia. ũgũciara Ĩĩ. mũhonokia. Nĩguo. Rĩu naniĩ kũngĩkorwo Ngai athurĩte gatagatĩ ka channels ta 100,000 Imagine. iria ciĩ gũkũ, agathura atĩ gũkũ gwa Kĩtijinjo nĩkuo gũkwarĩrio ũhoro ũyũ mwega Wa ma. Na ũkinyĩre andũ na nĩ ũhoro wa ma. Ĩni. Ah, nĩ ngwĩciria ndĩ mũrathime. Wĩ mũrathime. Ndĩ mũrathime. Kawaida. Ĩĩ. Ũcio ndũkagerie kuoya tarĩ kawaida. Aca, nĩ ũhoro, tondũ ũhoro ũyũ rĩ, nĩyo ma ĩrĩa ĩgũkũra rĩu, tiga bũrũri witũ, ĩgũkũra thĩ. Nona ũhoro ũyũ ti ũhoro wa kawaida, nĩyo ma ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo, yakunĩkirwo o mbere ona Jesu atokĩte. Nona tondũ Jesu gũka rĩ, Jesu gũka rĩ, ndanoka hĩndĩ ĩyo aciarwo nĩ Mariamu, aca. Jesu nĩ arĩ kuo mbere atanaciarwo nĩ Maria, nĩ Mariamu. No nĩ akunĩkirwo. Nona hĩndĩ ĩyo mbere arĩ kuo, no nĩ akunĩki. Nĩ akunĩkirwo. Ũngĩthoma Johana ugaga atĩrĩrĩ, Johana Mũbatithania, atĩ nĩkĩo okire agĩbatithanagia, nĩgetha aguũrĩrie Aisiraeli mamũmenye atĩ we arĩ kuo mbere yakwa. Nona no akiuga arĩ kuo mbere yakwa rĩ, already Johana nĩwe waciarwo mbere. Nĩ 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 wamũciarire mũtumia ũcio waciarire Johana etagwo atĩa? Etagwo Elizabeth. Elizabeth. Ihu rĩa Johana rĩarĩ rĩa mbere, rĩa Johana rĩarĩ rĩa mbere. No rĩrĩ, Johana oka rĩ, anjia kũhunjia rĩ, aroiga atĩrĩrĩ, arĩ kuo mbere yakwa, yani nĩ agĩte kuo, no rĩu ndarĩ kuo arĩ hĩndĩ ĩyo rĩu e mwĩrĩ. Arĩ kuo arĩ ũho Arĩ ũhoro. Arĩ ũhoro. No rĩu bado arĩ ũhoro, nĩ ehithĩ, nĩ ehithĩte, o ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ no ehithĩ. Nĩkĩo rĩu twĩ haha, nĩgetha twĩke atĩa? Tũmũguũrie, tũmumbũre. Rĩu nĩ wanyita, mwana witũ? Akunĩkĩtwo no arĩ o kuo. Jesu arĩ o kuo mbere. Na nĩ wega reke tũthome, nĩgetha rĩrĩ andũ matige kũmenya Jesu kuma haha oka gũciarwo nĩ Maria, mamũmenye atĩ arĩ kuo mbere ona atanaciarwo nĩ Maria arĩ. Rĩu Johana nĩwe ũratwĩra atĩrĩrĩ, ta reke tũthome, ta thoma tũigue. Thome kũ? Ibuku rĩa Johana, Johana Injiri, Injiri 1, thome mwari wa 30, ngambia 30 na 31, tondũ rĩu ũcio nĩwe tũrenda, rĩrĩ nĩwe tũraguũria ũmũthĩ. 1 nĩ 31, mwari wa 31, 30 na 31. 30 na 31. Johana 1 mũhari wa 30 Johana. Ah, na 31. Ũyũ nowe ndoigire atĩ thutha wakwa nĩ gũgũka mũndũ ũgĩte mbere yakwa, nĩ gũkorwo arĩ kuo mbere yakwa. Nyita wega atĩ ũyũ nĩwe ndoigire. Rĩu hĩndĩ ĩyo rauga atĩ ũyũ nĩwe ndoigire rĩ, nĩ Jesu ona agĩũka rĩu nĩgetha oke kũmũbatithia. Rĩu arera andũ aya menao atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe ndoigire. Nĩ agoka. Nĩ ago na arĩ kuo mbere yakwa. Ehe, thiĩ na mbere. Ũyũ nĩwe ndoigire atĩ thutha wakwa nĩ gũgũka mũndũ atĩ thutha wakwa nĩ gũgũka mũndũ ũgĩte mbere yakwa. Ũguo arĩ kuo mbere, niĩ itararĩ kuo. Na rĩu ningĩ nĩ egũcoka oke thutha. Rĩu nĩ ũyũ rĩu nĩ oka. Ehe. Ah, nĩ gũkorwo arĩ kuo mbere yakwa na ndiamũĩ ona Rĩu niĩ. Johana akauga onake ndamũĩ onake. Ũndũ nĩ ĩndĩ nĩguo aguũkĩre Nĩgetha aguũkĩre aguũkĩre. Isiraeli, nĩkĩo ndokire ngĩbatithagia andũ na maĩ. Good, nĩ hega hau. Ũcio araria ũhoro wa Jesu. Rĩu Jesu hĩndĩ ĩyo rĩu akĩaria ciugo icio Johana rĩ, araria ũhoro wa Jesu rĩu ũndũ Jesu aroneka mwĩrĩ. Nĩ ũyũ rĩu nĩwe ndoigire nĩ aroka thutha wakwa na arĩ kuo mbere yakwa. Wanyita? Na gĩtũmi kĩa njũke ngĩbatithanagia rĩ, nĩgetha Aisiraeli maguũkĩrwo nĩwe. Ũguo Jesu arĩ kuo mbere, no nĩ akunĩkirwo. In fact, ona ndona rĩrĩ, Johana arauga ona ndarauga e haha ũrĩa ũrĩa ũroka. Ũyũ ũroka. Nona ũrĩa ũroka arĩ kuo nĩwe ndamwĩraga nĩ ndarĩtie aroka thutha wakwa. No arĩ kuo. No arĩ kuo mbere nĩ ona itokĩte. Nona na nĩgetha rĩu kiugo kĩrĩa ndĩrenda ũnyite hau, nĩgetha aguũkĩre Aisiraeli rĩ, aguũkĩre Aisiraeli nĩ kuga atĩrĩrĩ, eho akoretwo kuo, no Aisiraeli nĩ tuge rĩu Aisiraeli matiramu matiramũmenya. Rĩu nĩ tũrona thimũ yaku yana. Rĩu akunĩkĩtwo ũguo. Rĩu nĩgetha aguũkĩre Aisiraeli mena kĩndũ no matiramenya mena kĩo, nĩgetha aguũkĩre Aisiraeli rĩ, No nginya nĩkĩo ahumbũrio. gĩatũma njũke ngĩbatithana. Ũguo o ũguo Jesu ehithĩte kana ũguo ahithirwo rĩ, kana ũguo akunĩkirwo rĩ, ndamenyekaga nĩ Isiraeli rĩ, noguo nginya ũmũthĩ tũraria Jesu nĩ mũkunĩke. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte njũke haha kana tũke haha nĩgetha tũmũguũrie amenyeke, tondũ rĩu andũ arĩa mekuo thaa ici rĩ, moĩ mena Jesu no Jesu matirĩ nake. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mũkunĩ. Rĩu nĩkĩo tũrenda twarie meo, meo ĩtarendwo kũiguo nĩ andũ, nĩgetha andũ mamenye Jesu nũ. Tondũ matũraga na Jesu ta wa mũcongo, matũraga na Jesu wa maigĩrĩra, Jesu wa gũbangwo handũ. Nona rĩu ũcio nĩwe tũrenda kweheria ũrĩa wa ma ĩke atĩa? Na nĩkĩo ũigua ndauga atĩrĩrĩ, media ĩno nĩ ndathime ĩno yaku. Nĩ ndathime tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ ĩtĩkĩrĩkĩte gũtuĩka atĩ nĩyo ĩrahũthĩka kũguũria Jesu ũrĩa wa wa ma. Wa ma. Wow. Wanyita rĩu? Ĩĩ. Ũguo nĩguo tũrenda, nĩkĩo twĩ haha rĩu, nĩgetha twarie na tũguũrie, tũmenye nĩkĩo gĩtũmĩte njũke na nĩkĩo gĩtũmĩte ũnjethe. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, tũtanathiĩ mũno, kĩrĩra gĩkĩ rĩ, waciarirwo nakĩo kana? Tondũ ta rĩu nĩ tũiguaga rĩngĩ mũndũ nĩ mũndũ mũgo, aciarĩtwo na mbũgũ, ũngĩ nĩ tũiguaga, ona gũtuĩka ndirĩ knowledge nene ya ũguo ndiũĩ nĩ kũigua njiguaga. Gũgatuĩka ng'ania baba wao arĩ mũhunjia, ũguo maũndũ ta mau, nĩguo waciarirwo? Niĩ gwitũ rĩ, baba ndarĩ mũhunjia, mami ti mũhunjia, ona gwitũ gũtirĩ mũndũ mũhunjia. Aca. Arabu rĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ Ngai wĩguũrĩtie harĩ niĩ, akareka menye ma, agacoka agatũma menye Bibilia nĩ kĩ. Tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno gũtuĩka atĩ nĩ watuĩka mũndũ wa Ngai rĩ, nĩ kũmenya Bibilia nĩ kĩ. Wanyita? Kũmenya Bibilia nĩ kĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, Bibilia rĩ ti ibuku rĩa Ngai. Wanyita? Kiuga atĩa ti ibuku rĩa Ngai na nĩrĩo rĩrĩ? Ah, nona rĩu ngwĩre. Nona haha ibuku rĩa Ngai. Nona ũguo rĩu ũguo rĩambĩrĩirie haha kwandĩkwo ũguo. Bibilia ti ibuku rĩa Ngai. Bibilia rĩ, nona kiugo kĩu Bibilia nĩ kuga mabuku maingĩ, mũcokanĩrĩrio wa mabuku. Kiugo kĩu Bibilia ndũngĩkĩona nginya thĩinĩ wa Bibilia ĩno, ndũngĩkĩona thĩinĩ. Bibilia ti kuga ibuku rĩa Ngai. Wanyita? Bibilia nĩ kuga mũcokanĩrĩrio wa kĩ? Wa mabuku. Ta rĩu haha rĩ, thĩinĩ wa Bibilia ĩno rĩ, hena mabuku, hena ibuku rĩa ng'ania, hena ibuku rĩa ng'ania, ũhoro wandĩkĩtwo nĩ ng'ania, ũhoro wandĩkĩtwo nĩ ng'ania, magacokanĩrĩrio. Rĩu macokanĩrĩrio rĩgetwo ibuku rĩa kĩ? Oh. Wanyita? Rĩgetwo Bibilia. Rĩu njita rĩngĩ. Bibilia rĩ, ti kiugo kĩa Ngai. Ũnyite hau. Tondũ kwĩragwo rĩrĩ atĩ gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo wonaga rĩngĩ andũ angĩ mathiĩ nginya gũkoma rĩ, ũkoraga makĩiga Bibilia atĩ na gũkũ rungu rwa kĩ? Bibilia ti ibuku rĩa Ngai. Nyita wega. Matikarote ũru. Rĩu ũyũ nĩguo ũma wa ũhoro. Bibilia tirĩo ibuku rĩa Ngai. Aca. Na Bibilia rĩ ti kuga kiugo kĩa Ngai. No Bibilia thĩinĩ rĩ, thĩinĩ wa mabuku maya ma gũcokanĩrĩrio rĩ, hena kiugo kĩa Ngai. Thĩinĩ wa mabuku maya rĩ, hena kiugo kĩa mũndũ, na thĩinĩ wa mabuku maya hena kiugo kĩa Shaitani. Ngai. Wanyita? Gĩ thĩinĩ wa Bibilia. Ũnyite wega. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩ, hena kiugo kĩa Ngai, hena kiugo gĩa Shaitani, na hena kiugo kĩa mũndũ. Ngai akĩra Musa, ĩra andũ a Isiraeli. Wanyita? Haya. Shaitani akĩũria Jesu, akĩra Jesu, okorwo we wĩ mũrũ wa Ngai rĩ, kana wĩ mwana wa Ngai rĩ, garũra ihiga rĩrĩ rĩtuĩke mũgate. Ũcio nĩ Ngai ũraria? Nĩ ũraria? Shaitani. Nĩ Shaitani ũraria. Daudi akiuga atĩrĩrĩ, ngĩrĩrai mũtumia ũcio wa Uria. Ũcio nĩ Ngai ũraria? Nĩ Shaitani ũraria? Nĩ mũndũ. Nĩ Daudi ũraria, nĩ mũndũ ũraria. No ciugo icio ciha? Ci thĩinĩ wa Bibilia. Rĩu rĩ, nĩgetha tũkunĩkwo rĩ, nĩgetha meciria maitũ manyitwo rĩ, nĩkĩo gĩatũmire rĩandĩkwo ibuku rĩa Ngai. Rĩu ũhoro wa Ngai ũgĩthomwo, ũhoro wa Shaitani ũgĩthomwo, na ũhoro wa mũndũ ũgĩthomwo rĩ, ũthomagwo ũrĩ ũmwe. Wothe ũthomagwo nĩ wa Ngai. Rĩu wothe ũthomagwo nĩ wa? Nĩ wa Ngai. Rĩu nĩho thĩ ĩthirĩire. Bibilia ĩno rĩ, ũguo ũramĩona rĩ, ũnyite wega. Bibilia yaragia na tũnua tũigana? Twĩrĩ. Yaragia na tũnua twĩrĩ. Ibuku rĩu rĩrerwo nĩ rĩa Ngai. Yaragia na tũnua tũigana? Twĩrĩ. Na Ngai rĩ, ndaragia na tũnua twĩrĩ. Ngai aragia na kanua gaka? Kamwe. Yaani Ngai nĩ oiga oiga ndũkarĩe kĩna rĩ, ndangĩcoka atũme mũndũ ũngĩ oke akwĩre atĩ rĩu no ũrĩe. Aca. Nĩ Ũguo augire. oigire, nĩ oigire. Na ndagacenjia. Ndagacenjia. No rĩu thĩinĩ wa Bibilia ĩno rĩ, nĩ ũgũkora handũ Ngai araria, akoiga mũtikarĩe kĩna. Mũndũ agacoka agathiĩ. Agacoka thĩinĩ wa Bibilia rĩ, ũkore handũ hangĩ aroiga atĩrĩrĩ, rĩu no mũrĩe ti ũru. Kiugo kĩa Ngai rĩ, ti kĩu gĩoka thutha, nĩ kĩu kĩa mbere. Ũhoro ndũ, ũhoro ũrĩa ũcenjagio ti ũrĩa woka, nĩ ũrĩa woka ũcenjagio ũrĩa ũrarĩ ho. Nwanyita? Ũrĩa woka nĩguo ũcenjagia Ũrĩa ũrarĩ ũrĩa ho. ũrarĩ ho. Rĩu kiugo kĩu gĩoka thutha rĩ, ti kĩa Ngai. Angĩkorwo Ngai nĩ akananĩtie akoiga mũtigeke ona rĩ, angĩcoka hoke mũndũ ũngĩ, oke amwĩre rĩu no mwĩke rĩ, mũndũ ũcio ti wa Ngai. Nĩguo. Na rĩu thĩinĩ wa Bibilia nĩ hahana ũguo. Ĩĩ. Nyita. Ĩĩ. Thĩinĩ wa Bibilia nĩ hahana Nĩ atĩa? hana ũguo. Na rĩu hau nĩho rĩrĩ, tũrakinyĩrĩra atĩrĩrĩ, kĩandĩki nĩ kĩagarũrire ũhoro. Wow. Kĩandĩki nĩ kĩagarũrire Ũhoro. Ũhoro. Na nĩkĩo nyinĩte rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, rwĩmbo rugaga atĩ atĩ nduire ndĩũragia karĩ kĩ gĩtũmaga andũ maremere mathani ma mũtũmbi, githĩ nĩ kĩandĩki kĩagarũrire ũhoro wa magĩkĩũtua wa maenio na itherũ. Wow. Rwĩmbo rũu rwakwa rũrumĩte hau na kĩu nĩkĩo andũ marabatara kũmenya. Bibilia, mahĩtia marĩa manene mekĩkĩte nĩ andũ arĩa matũtongoririe mbere kwambĩrĩria kũheana ũhoro, matũhunjĩirie tũnyite Bibilia na kĩroho. Ikana wanyita? Mendaga Bibilia ĩno rĩ tũmĩnyite na kĩroho, nĩkĩo iguaga makiuga atĩrĩrĩ, kwa mũhiano mũndũ nĩ agũka kwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ njũke ngwĩre atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ndũkanarĩe ngũrũwe. Wanyita? Haya, hoka mũndũ ũngĩ rĩ, akwĩre ca, thoma haha, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, rĩu Indo ciothe nĩ rĩu indo ciothe ciatheririo. nĩ ciatheririo. Ũmwĩre ca, niĩ nĩ ndaregana na ũhoro ũcio, egũkwĩra nĩ roho ũtarĩ. Ũguo ũrabatara ũkorwo atĩ wĩna roho nĩgetha rĩu ũtaũkwo nĩ atĩa kiugo kĩu kĩroiga atĩ indo ciothe nĩ ciatheri. Mahĩtia marĩa manene mekĩkĩte nĩ tondũ wa kũhunjĩrio Bibilia tũmĩnyite na roho. Roho ũcio woka thutha rĩ, kana roho rĩ, ũcio ũrerwo ndũrĩ, nĩkĩo ũtaranyita atĩ rĩu nĩ ũbatiĩ kũrĩa kĩndũ gĩothe kĩrĩa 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 kĩgirĩtio rĩ, rĩu no ũrĩe rĩ. Roho wa Ngai rĩ, ndũbatiĩ gũkorwo ho ũgũtongorie kweherera watho-inĩ wa Ngai. Roho wa Ngai ũbatiĩ gũgũtongoria kĩ? Gũthiĩ watho-inĩ wa Gũthiĩ Ngai. watho-inĩ wake. Na ũngĩenda gũ confirm ũhoro ũcio rĩ, ta thoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Thoma Ezekieli, Ezekieli 33, 36, pole. Nĩgetha wĩigue. Tondũ rĩu thaa ici wahana ta ũreka atĩrĩ, kũratuĩka ũhoro nĩ roho ta? Nĩ roho ũtarĩ. No roho wa Ngai rĩ, roho wa Ngai rĩ, ti wa gũtongoria mũndũ oime ũhoro-inĩ wa Ngai. Ũbatiĩ gũkwerekeria Ũhoro-inĩ wa ũnyite Ngai. makĩria, ĩni, ũhoro-inĩ ũcio wa Ngai ũnyite makĩria. Ezekieli 36. 36, eh? Thome 26. Mweri wa 26. Ezekiel 36 verse number 26. Ona ningĩ nĩ ngamũhe ngoro ĩngĩ njerũ, ona ndĩmwĩkĩre roho ũngĩ mwerũ thĩinĩ wanyu, Nĩguo. na ndĩmwehererie ngoro iria nyũmũ ta ihiga ĩmume mĩĩrĩ-inĩ yanyu, njoke ndĩmũhe ngoro ĩngĩ njororo ta nyama. Nĩguo. Nĩ gwĩkĩra ngamwĩkĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu. Nĩ gwĩkĩra ngamwĩkĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu. Ĩĩ, ndũme mũrũmagĩrĩre irĩra cia watho wakwa. Ndũme mũrũmagĩrĩre irĩra cia watho wakwa. Na mũmenyagĩrĩre matuĩro makwa ma ciira. Na mũmenyagĩrĩre matuĩro makwa ma ciira. Mũmekage. Mũmekage. Ũguo roho wa Ngai rĩ, ndũbatiĩ gũgũtongoria kũhũthia uge wake. Ũbatiĩ gũgũtongoria kũrũmia na gwĩkaga rĩu. No rĩu roho ũrĩa wĩho ũmũthĩ rĩ, ti wa gũgũtongoria kũrũmia, nĩ wa gũgũtongoria rĩu gũkararia ũrĩa Na Ngai aigĩte. kuma. Na kuma. Nĩwanyita? Na rĩu kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thĩ kana thĩinĩ wa bũrũri rĩ, gũkorwo kwĩna maheni kila kona, kila kanitha, kila handũ, ũgakoraga ciothe rĩ ciraria ũhoro wa maheni na maingĩ mũno. Kwanja Wona warũgamia ũhoro wa ma rĩ, ta thikĩrĩria ngwĩre, ta ithe ta rĩu thaa ici maandĩko matigirĩtie makoiga atĩ mũtigete mũndũ baba wa kĩroho. Na ithe ti Jesu, kwanza nĩ Jesu waigire ũguo. Na Jesu akĩaria ũhoro wa baba wa kĩroho rĩ, akiuga mũtikanete mũndũ baba wa kĩroho rĩ, akoragwo akĩmaanisha baba wa kĩroho nĩ ũmwe tu na nĩwe Ngai. Koguo akoragwo akĩmaanisha atĩrĩrĩ, ũngĩta mũndũ baba wa kĩroho rĩ, wagĩa na Ngai ĩngĩ. Wamũtũgĩria gũkĩra Ngai. Wamũtũgĩria gũkĩra Ngai, kana nĩ wagĩa na Ngai ĩngĩ. Automatically nĩ waingĩra mũhianano-inĩ. Waingĩra. Haya, rĩu thaa ici rĩ, nĩ ũkwĩrwo ũra wona wera mũndũ ũguo tiguo kwagĩrĩire rĩ, egũkwĩra nĩ ũrora, tondũ nĩ roho ũtarĩ, we ndũrĩ na roho wa kũnyita. Ĩĩ, na nĩ ũkwenda kũhoerwo, wĩrwo nĩ ũkwenda kũhoerwo nĩgetha ũnyite. No kiugo kĩu rĩ, kĩu kĩa Jesu rĩ, nĩ wona ta he ũndũ kĩrabatara nĩgetha atĩ gĩthondekwo, gĩtaũrwo na roho. Nĩ kĩiganu. Na ithe ti nĩ ndũkagĩe na baba wa ũhoro ũguo, iga ndũkagĩe na baba rĩ, nĩ ndũkagĩe nake, hatirĩ roho hau, tondũ Ngai nĩ ũyũ. Nĩ ũmwe. Ngai nĩ ũmwe. Angĩkorwo mũhunjia nĩ ekwĩta baba waku wa kĩroho rĩ, ũmenye ũhoro ũcio akũheaga ti wa Ngai, nĩ wake. Ĩĩ, tondũ okorwo nĩ ũhoro wa Ngai rĩ, Ngai we mwene nĩ agirĩtie thĩinĩ wa Mathayo 23 mũhari wa 9, nĩ agirĩtie kũgerera Jesu akoiga ndũkanagĩe na baba ũngĩ wa kĩroho. Ũguo angĩkorwo wĩna baba wa kĩroho, ũmenye wega nĩ ũrĩte, ndũgerete njĩra-inĩ ya ma, nĩ ũhenetio. Na ũguo nĩguo kũrĩ rĩu thaa ici tũraria, wanyita? Haya, tũcoke handũ hangĩ. Wona wakorwo wĩna roho rĩ, twauga ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra watho wa Ngai. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Haya, rĩu ũmũthĩ na irĩra ciake. Na irĩra ciake. Warũmĩrĩra watho wa Ngai rĩ, thĩinĩ wa watho-inĩ wa Ngai na irĩra icio ciake rĩ, nĩho hena kĩrathimo. Nĩho kĩrathimo kĩrĩ. Githĩ tiguo? Thĩinĩ wa irĩra wa watho kana wa mathani make na irĩra ciake, wacirũmĩrĩra rĩ, nĩguo Ngai araria akoiga atĩrĩ, wona mwacirũmĩrĩra rĩ, nĩ ngũmũrathima. Ũguo hau hatirĩ handũ harendekana mũndũ ũngĩ aingĩrĩre ũhoro-inĩ wa irathimo ciaku. Ndũrabatara atĩ ũke ũturie maru he mũndũ, hatirĩ mũndũ ũngĩ ũraingĩrĩra, nĩwe na ciĩko na irathimo. We ciĩko, ciĩko, irathimo. Hatirĩ mũndũ ũngĩ Oh my ũrabatara. God, hatirĩ na middleman. Hatirĩ. Yani nĩ wathĩke ũguo Ngai aroiga, ndũkaneke, ndũkaneke, nĩ ndũkaneke ũguo, irathimo. Ũkaga gwĩka, irathimo ndikanwanyita. Rĩu rĩ, koguo hakĩingĩrio roho rĩ, ndũrĩ na roho wa kũnyita rĩ, roho ũyũ nĩguo ũgũka kwambia gũgũthiora, ũkũrute ũhoro-inĩ wa wathĩki, ũkũrũgamie harĩ mũndũ. Rĩu mũndũ ũcio atuĩke rĩu nĩwe mĩini. Ithenya rĩa gũkorwo nĩ ũgwathĩkĩra Ngai Oh rĩ, my God. wanyita? Ithenya rĩa gũkorwo nĩ ũgwathĩkĩra Ngai ũrathimwo rĩ, ithenya nĩ rĩu harũgame mũndũ ũngĩ, rĩu atuĩke atĩrĩrĩ, rĩu nĩwe ũrĩ nĩwe wĩna ciama ciaku. Wona? Nĩwe na kũhona gwaku. Nĩwe wĩna kũhona gwaku. Nĩwe wĩna nĩwe wĩna maũndũ gũtherema maku. Gwaku. Ĩĩ. Na nĩgetha ndũkahingũke maitho rĩ, nĩho rĩu ũiguaga kiugo gĩkĩingĩra atĩrĩrĩ, watho nĩ wathirire, nĩgetha rĩu ũiywo maiyo. Wathira nĩkĩ? Watho wathira nĩkĩ? Nĩgetha ũtuĩke ngombo ya mũndũ. Na wathirire rĩ? Ĩni, no na ũrerwo nĩ wathirire nĩgetha rĩrĩ ũnyitwo guoko ũtuĩke ngombo ya mũndũ. Ona ũtuĩke ngombo ya mũndũ, rĩu mũndũ ũcio akorwo nĩwe ũrĩgũtongora na rĩu ũrĩa arĩkwĩra. Ta rĩu reke nyambe ngũmakie Kate, ngwĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu nona ũguo thaa ici andũ makĩhonoka, twathiĩ andũ mathiĩ kũhunjia ũguo, gũthiaga kũhunjia crusade na injiri, na ithuĩ andũ matithiaga, ũkaigua kwerwo atĩrĩrĩ, na mahunjagia na watho, ũnyite wega, tigai gũcoka kũiya, inyuĩ mwĩhagia, tondũ kũiya ithuĩ ti kuna watho. Ithuĩ kũiya ti kuga nĩ wagararĩte watho wa Ngai. Ũguo rĩrĩa mathiĩ na gũkũ nja kũhunjia rĩ, mahunjagia atĩ tigai kũiya, tigai gũtharania, tigai gwĩka, ũkai kwa Ngai, kwa Ngai nĩ kwega. Ithe tiguo? Rĩu wewe mũndũ ũrĩa ũkirĩte harĩa ethima ũguo akayona atĩrĩrĩ, na nĩ ma nĩ njiaga, ndigũcoka kũi ngethi ngahono. No kwenda kũhonoka, andũ othe makoimĩra. Moimĩra rĩ, kĩndũ kĩa mbere ambaga kwĩrwo, cokera thutha wakwa. Ambaga kwĩrwo aturi maru. Nona ũhoro ũcio wa gũturia maru ũgĩcoka kwĩ Ngai hatirĩ thĩinĩ wa Bibilia. Njĩra ĩyo ĩgeragwo atĩ nĩ andũ marahonoka macokio kwĩ Ngai, thĩinĩ wa Bibilia ĩno hatirĩ. Hatirĩ rĩandĩko na rĩmwe ũngĩthoma yoiga atĩ andũ merwo moimĩre andũ mũndũ atua gũcokerera Ngai akerwo atĩ oke aturie maru ahoerwo ahonoke. Hatirĩ maũndũ ta mau. Hatirĩ rĩandĩko ũngĩthoma thĩinĩ wa Bibilia ĩno ĩigua atĩ mũndũ atua kũhonoka eragwo erwo aturie maru. Mahũthagĩra watho gwĩta andũ moke kwa Ngai mahonoke. No marĩkia kũhonoka mamai nona hau already waigi werwo turie maru wacoka werwo rĩu watongorio ihoya-inĩ atĩ nĩ rĩa kwĩrira ũbutithio rĩtwa rĩaku kwa ngoma kwa ngoma rĩandĩkwo ihoya-inĩ. Nona iũndũ icio ta nyita wega, nona iũndũ icio hatirĩ thĩinĩ wa Bibilia ĩno hatirĩ. Mũbatiĩ kũhunjĩria andũ, wanyita, mũmere Ngai oigĩte, Ngai oigĩte, na nĩguo Jesu oigire, mwoimagara thiĩi mũhunjĩrie, thiĩi mũhunjie thĩ yothe, mũtũme andũ matuĩke arutwo akwa. Akwa. No hatirĩ handũ amerire atĩ wona moka rĩ, mũtaratara wa gũcokia andũ harĩ niĩ rĩ, kana harĩ ithe rĩ, nĩ kũturia maru na kũmabutithia marĩtwa mao kwa ngoma meke atĩa? Ũcio tiguo mũtaratara. Mũtaratara rĩ, nĩ kũmabundithia ũndũ ũyũ nĩ mũru, ũndũ ũyũ nĩ mũru, ũndũ ũyũ nĩ mũru, tigana naguo. We nĩ wĩiyaga, tiga gũcoka kũiya, kũu nĩkuo gũcokerera Ngai. We nĩ ũtharagia, tiga gũcoka gũtharia, kũu nĩkuo gũcokerera Ngai. Hatirĩ kĩndũ ta kĩu thĩinĩ wa Bibilia. Rĩu twaigua ũguo rĩ, ũkerwo nĩ wora, ũkerwo we ndũrĩ sawa. Haya, niĩ ndikĩrĩ sawa, no no rĩu we rĩ, ndũkĩnyonie, ũnyonie harĩa haronania. Egũkũrutĩra meciria make atĩ ũbatiĩ kũhũthĩra hakiri na ũgĩ. Oh. Ngai ndahũthĩraga irimũ. Kĩambĩrĩria kĩambĩrĩria gĩa kwambĩrĩria kũrogwo meciria rĩ, kĩambagĩrĩria hau werwo ũturie maru. Ũnyite wega, kĩambĩrĩria gĩa kwambia kũrogwo meciria nĩgetha ũgakinya gwĩta mũndũ baba rĩ, kĩambagĩrĩria hau. Kĩambĩrĩria kĩa mũndũ ũyũ gũkũ brainwash nĩgetha gũtirĩ ũndũ agakwĩrwo no mũkararie rĩ, nĩ hĩndĩ ĩyo akwĩrwo turie maru na acoka ambia gũkugithia ihoya nĩgetha ũhonoke. Rĩu nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ, niĩ ũrĩa nĩwe wahoi, niĩ ngĩhonoka ũrĩa mũhunjia mũna nĩwe wahoire, nĩwe wekire atĩa, tiga maũndũ mau. Tiga maũndũ mau. Ĩhĩ, Ngai aroiga atĩrĩrĩ, ũngĩgathiĩ wĩre mũndũ mwaganu, nake tũthome. O thate thiri ĩyo rĩ, tathoma mũhari wa kĩ? Ezekiel. Ezekiel. Tũthome kĩguani. Ezekiel 36. 33, 30, Ezekiel 33. Ũthome mũhari wa ũigue ũrĩa mũndũ abatiĩ gũcoka, ũrĩa mũndũ abatiĩ gũcoka harĩ Ngai. Tathoma rĩrĩ. Twambĩrĩrie twambĩrĩrie 18. 18 eh? Ambĩrĩria mũhari wa 18. Haya. Ezekiel 33 verse number 18. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũthingu angĩgarũrũka atigane na ũthingu wake, eke maũndũ ma waganu, nĩ agakua nĩ ũndũ wamo. Nĩguo. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu angĩgarũrũka atigane na waganu wake, eke maũndũ marĩa magĩrĩire na ma ma, nĩ gũtũũra agatũũra muoyo nĩ ũndũ wamo. Ũguo, amba ũrũgamĩre wega. Mũndũ mwaganu angĩgatigana maũndũ macio moru ekaga rĩ, Nĩ gũtũũra agarũrũke rĩ, agatũũra muoyo. ĩĩ rĩ, ũguo arabatara ũmwĩre maũndũ Ngai ndarenda maũndũ, ũngĩgakora mũndũ ũiyaga ũmwĩre tiga gũcoka kũiya, mũndũ wĩkaga ũna tiga gũcoka gwĩka, angĩgarũrũka atige gwĩka maũndũ macio rĩ, hatirĩ njĩra ĩngĩ ya gũcoka muoyo, ya mũndũ ũcio gũtũra muoyo, nĩ ĩyo tu. Hatirĩ handũ haraingĩra atĩ atĩ buta rĩtwa rĩakwa ngwa ngoma ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo, hatirĩ. Ĩyo nĩyo tu njĩra ĩra mũndũ ũcio atige kwagana, na ĩyo nĩyo tu ũratũma ĩngĩtũma, nĩyo njĩra ĩrĩa theru ya gũtũma mũndũ ya gũtũma mũndũ atuĩke mũrutwo wa Jesu, ti kũmũigĩrĩra moko kana kũmwĩra aturie maru. Na ndũngĩnyita tondũ hĩndĩ ĩyo ũrerwo ũturie rĩ, ũkwĩrwo ti niĩ ũraturĩria nĩ Ngai. No hatirĩ handũ ta hau harĩtie ũhoro ũcio. Ũkwĩrwo ti niĩ ũraturĩria nĩ Ngai. Gũturia maru ti ũndũ wa ti ũndũ wĩ watho-inĩ. Gũturia maru rĩ, kũu nĩ ũhoro waku na mahoya maku. No ndũrabatara gũturithio. Okay. Ĩĩ, hatirĩ handũ herĩtwo mũndũ aturithagia mũndũ maru thĩinĩ wa Bibilia. Ũhoro ũcio wa gũturia maru nĩ waku. Na nginya okorwo nĩ ihoya ũrenda kũhoya rĩ, ũgĩturĩtie maru rĩ, ndũbatiĩ kũrĩhoera mbere ya andũ. Wow. Ũbatiĩ gũtonya nyũmba yaku thĩinĩ, nĩguo Jesu aroiga. Jesu ũrĩa wa ma, ti Jesu wa maigĩrĩra. Jesu wa ma aroiga atĩrĩrĩ, watua kũhoya rĩ, ndũkae kũhoera, ndũkae kũhoera kanitha-inĩ kana kĩrĩndĩ-inĩ, ũbatiĩ gũtonya nyũmba thĩinĩ. Githĩ tiguo? Ũgĩthoma thĩinĩ wa Mathayo, Mathayo 6 mũhari wa 5. Nĩguo Nyũmba aroiga. yaku ya thĩinĩ. Ũbatiĩ gũtonya. Rĩu wĩ kũu turia maru kuo. Ndiũĩ kana wanyita. Rĩu kĩigue, rĩu waingĩra thĩinĩ wa kanitha-inĩ, ithuĩ twagĩbanga ũguo, nĩ wakĩingĩrio kũu na mahoya na gũturia maru, rĩu nĩ watuĩka mũndũ mũroge meciria. Rĩu kumania na hau nĩho irathimo ciaku cigũcenjio, citigũcoka kuoneka nĩ tondũ rĩngĩ nĩ tondũ waku wa gwathĩka, cigũcoka kuoneka nĩ tondũ rĩu wa mũhunjia. Na hau nĩho ũrĩragwo atĩrĩrĩ, kũruta rĩ nĩkuo gũgũtũma wone. Hau nĩho irathimo cia wathĩki ciagarũrĩirwo igĩtuĩka maru. Rĩu ũhoro wa irathimo icio cionekaga na gwathĩka rĩ, hau nĩho ciagarũrũkĩra cigatuĩka rĩu ũrĩcionaga na kũruta. Rĩu ndũrĩcionaga rĩngĩ na gwathĩka. Na ũrĩrutagĩra mũhunjia ũyũ nĩgetha eke atĩa? Tondũ angĩkorwo nĩ ahotire gũkũrutithia rĩtwa rĩaku kwa ngoma akĩrĩandĩkithia Nĩma. muoyo-inĩ rĩ, Nĩguo. Ĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩ rĩu angĩremwo? Angĩremwo. Ũguo rĩ, rĩu kuonekania moko-inĩ maku rĩ, moko-inĩ ma we rĩ, rĩu wĩ moko-inĩ ma mũndũ ũcio agũbangage ũrĩa ekwenda. Yani rĩ, Na hau tũtũraga nĩho tũhoithagio mĩhianano tũtũraga tũtekũmenya. Exactly. Wow. Na mĩhianano, tondũ mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũcio aretua Ngai baba waku wa kĩroho nĩ mũhianano. Nĩkĩo Jesu aragiria akoiga ithe witũ nĩ ũmwe tu ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Rĩathani rĩathani rĩa mbere rĩa maathani ma Ngai nĩ ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ. Ũguo already nĩ wagĩa Na nĩ Ngai ũgĩire ĩngĩ. nayo haha. Nĩ ũkĩgĩire nayo akĩrĩ rũu ũcio rũu thoguo. Koguo rĩ, kuma o kĩambĩrĩria tondũ nĩ wagĩa nayo rĩ, ũgĩkahonoka nĩgetha rĩu wĩrwo nĩ wahonoka rĩ. Koguo Ngai ona nĩkĩo ataiguaga mahoya maku tondũ ũkoragwo na mũhianano. Ĩni already akĩrĩ mũhianano wĩ mbere yaku. Wow. Mũhianano ũcio akĩrĩ guo ũgũtongoragia. Akĩrĩ mũhianano ũcio rĩu ũgũtongoragia. No ndũngĩrekwo ũmenye tondũ nĩ wĩhithĩte na njĩ. Nĩkĩ? Tondũ thĩinĩ wa Bibilia ĩno rĩ, he maandĩko marasapoti mũndũ ũcio ũguo areka. Tondũ he mwario wa mũndũ Ĩni, wĩ na he thĩinĩ mwario wa caitani Ĩni. o thĩinĩ wa ibuku Wa rĩrĩ. ibuku rĩrĩ. Oh my God. Ũguo ona thĩna ũcio rĩu ndũrĩ herĩ he mũhunjia. Wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ? Wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ. Ibuku rĩrĩ rĩaragia na tũnua twĩrĩ, na kanua kamwe gatikoragwo ge ka Ngai nĩ ga caitani. Ngwenda ũnyitĩrĩre o hau nĩgetha tũmenye kanua gaka rĩ ga caitani rĩ karagia atĩa. Nĩguo. Ngwenda kwamba kũririkania mwĩroreri witũ ũhoro wa Smart Serve Development Company, aya nĩ endia a mĩgũnda na twĩna mburoti citigarĩte, mburoti nini mũno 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 harĩa mwena wa Matu. Mburoti ĩno nĩ 50 by 100 ĩ harĩa o wauma Matu nĩ ndagĩka 7 tu gũkinya hau mũgũnda-inĩ, harĩa Kivandini Masinga bypass, na nĩ mita 300 tu kuma bara ĩyo ya rami ũingĩre hau mũgũnda-inĩ, na tũrendia o ciringi 255,000, na wakĩrĩha ciringi 50,000 na ithuĩ tũgagĩkũhe mĩeri 6 ya gũkĩrĩha mbeca icio ingĩ itigarĩte, na wakĩrĩkia ũgakĩgĩra na title deed yaku na ciumia o 2 tu. Na oho nĩ tũrakũ introduce mburoti ingĩ ci haha mwena wa Juja Farm. Wa wakinya Juja Farm nĩgetha ũringĩrĩre Mwalimu Farm ũthiĩ ũguo nginya Joska, barabara ĩyo nene ya bypass ĩra proposirwo nĩ thirikari, hau nĩho mburoti citũ irĩ o mita 300 tu kuma bara-inĩ kũingĩra harĩa mburoti ĩrĩ, na nĩ cia 60, cia 40 by 60. Kĩa gĩkĩ tũramwenderia ciringi 675,000, na wakĩigĩrĩra 200,000 tũgagĩkwanjĩrĩria process yaku, na thutha wa kĩrĩha, thutha wa mĩeri 3 ũgakĩrĩkia gũkĩrĩha mburoti yaku na ũgakĩgĩra na title deed o thutha wa ciumia 2. Na ngwĩraga ndũkae gwĩtigĩra tondũ Smart Serve marutaga wĩra smart, na ũngĩenda kwaranĩria nao no waranĩrie na Charles harĩa mwena wa Thika, harĩa Equity Plaza ngoroba ya kana nĩho ũgũkora Smart Serve Development Company. Aranĩria nao namba ĩyo ĩrahĩtũka hau, kana ona niĩ mwene no twaranĩrie nĩgetha tũkĩhote gũkĩgĩa na kanyamũ gaitũ. Na thengiũ nĩ inyuĩ mũkoretwo mũgĩtũma mbia cianyu na mũkagũra mũgũnda mũgatũ trust. Thengiũ mũno, na ndĩna ma mbeca cianyu citingĩũra, na tũgatigĩrĩra o mũndũ o mũndũ nĩ agĩra na title deed yake, tondũ ndĩramwĩrire mĩgũnda ĩyo yothe gũtirĩ mũgũnda ũtarĩ mũtinangie na gũtirĩ mũgũnda ũtarĩ na title yaguo, koguo no gũkĩgarũrĩrwo ũgũkĩgarũrĩrwo thutha ũcio kũndũ ona haco nene. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa support iria mũgĩtũhete. Na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie video ĩno mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a rĩ, tũngĩmenya atĩa kanua ga caitani nĩko kararia, tondũ rĩu Jesu ũyũ nĩ akunĩkirwo, kanua gaka ka Jesu kana ka Ngai nĩ gakunĩkirwo mũno, na gakunũrwo gakunũragwo hani, tondũ nĩ werwo ũturie maru, werwo ũturie maru, Ũhoerwo. ũhoerwo. Ũhonoke. Na kanua ka Ngai rĩ, Kauga ũngĩrũmĩrĩra kĩrĩra Kĩrĩra na mawatho. Ũngĩgirio tu maũndũ marĩa wĩkaga wĩrwo tiga ĩra mũndũ ũcio mwaganu atige gwĩka maũndũ macio. Nĩ ũguo na atige nĩ ũguo. Yaani atige nĩ ũguo. Mũndũ ũcio nĩ egũtũra muoyo. Rĩu rĩ kanua ga caitani tũngĩkamenya atĩa tondũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ rĩ watwĩra kwĩna kanua tũnua twĩrĩ na nĩma nĩ twa prove na mandĩko kanua ka Ngai na kanua ga caitani. Kanua ga caitani tũngĩkamenya atĩa nĩgetha tũhote gũkorĩra? Rĩu rĩ kanua ga caitani rĩ ũngĩkamenya ũngĩamba ũkoretwo rĩu ũguo ũmenyete ũrĩa Ngai arĩtie na Ngai akĩaria mwarĩ witũ rĩ Ngai akĩaria rĩ arĩtie kũgerera Musa. Ngai akĩaria, Ngai we mwene akĩaria, aragia arĩtie kũgerera. Ũngĩenda kũmenya ciugo iria Ngai aririe hatarĩ handũ ekũgera njĩra ĩngĩ rĩ, aririe na Musa. Harũni, akĩra Harũni na mũndũ ũgwĩtwo Miriamu, akĩmera ĩkorwo gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ harĩ mũnabii, niĩ no ndĩmũgĩre na cioneki na iroto. No harĩ Nĩguo eraga Miriam mena mena Harũni, no ndungata yakwa Musa, no ndungata yakwa Musa ndĩhana ũguo, ũhoro wake ndũtariĩ ũguo, twaranagĩria ũguo kanua gwa kanua, na njaragia nake mohoro mataũku wega. Ũguo mohoro macio ma Ngai rĩ, akĩaria na Musa rĩ, matiabataraga gũtaũrwo. Nĩkĩ? Augaga na ndiaragi nake na thimo. Ngai akĩaria na Musa ndaragi na thimo. Amwĩraga ongorwo nĩ haha tiga. Amwĩraga nĩ mere okorwo nĩ ndũkaiye nĩ ndũkaiye, hatirĩ kiugo kĩngĩ. Ĩ atĩ amwĩre ũngĩkona ta kwĩna kaũndũ we ũra nĩ ndũkaiye. Ĩni nĩ ndũkaiye. Ti ũguo kwĩraga ta rĩu Gĩkũyũ-inĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya ũmwe nĩ wĩiyagĩrwo, atĩ ũngĩhũta no ũiyĩre mũthenya ũmwe. Ĩ tiguo Gĩkũyũ-inĩ gũthiaga? Atĩ mũthenya ũmwe nĩ wĩiyagĩrwo, mũici ũtarĩ mũnyite nĩ mũrĩa gake. Ti ũguo, harĩ Ngai gũtirĩ kũrĩa gaku, harĩ Ngai nĩ ndũkaiye. Wenda gũkua ũkue. Yaani we nĩ ũmwĩhoke. Ĩĩ. Ũgakĩmenya hinya wake rĩ. Ĩĩ. Yaani hinya wa Ngai ũteithĩrĩrio na wici. Nĩ uge ndikũiya. Nĩ ũguo. Okorwo nĩ gũkua reke ngue. Ĩĩ. Ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Elisha augire. Ĩĩ. Kana mũndũ ta Shadraka kana Meshaki. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũrĩa moigire atĩ Ngai nĩ egũtũhonokia. Na aga gũtũhonokia. No ona aga gũtũhonokia. Nĩ sawa reke tũthiĩ. Nĩ ũguo rĩu. Ngai rĩu endaga ũguo. Nwanyita? Ndaragia na tũnua tũigana? Rĩu rĩ, wambe ũmenye ũguo atĩ mohoro ma Ngai, wambe ũmenye ũrĩa Ngai athanĩte. Na nĩkĩo Jesu oka rĩ, tondũ nĩoĩ ũhoro ũcio wa watho kana ciugo cia Ngai nĩ igakunĩkwo rĩ, aramba kuga mũtikae kwĩgerereria ndokire gũtharia wa watho kana mohoro ma nabii, ndiokire kũmatharia, tondũ nĩoĩ wega atĩ nĩ akahũthĩrwo o gũkunĩka ũhoro ũrĩkũ wa Ngai, ta ũrĩa ĩkĩtwo ũmũthĩ. Andũ aya makunĩkĩte ũhoro ũcio wa Ngai rĩ, mahũthĩrĩte o Jesu. Oh my Ũguo Jesu ũrĩa wokĩte nĩgetha waguragio na Johana akabatithania nĩgetha Jesu amenyeke rĩ, bado okire gĩkunĩ na nĩ ageretie kuga ona hĩndĩ ĩyo na arutwo ake akamera atĩrĩrĩ na kĩrĩndĩ, mũtikae kwĩgereria ndokire gwĩka atĩa, gũtharia watho. Nĩkĩ? Ndokire kũwĩkĩra hinya. Ndokire kũwĩkĩra In fact hinya. augĩte ndokire Kũũhingia. nĩgetha ndĩwĩkĩre hinya. Ĩĩ, wanyita? Na koiga gũtirĩ kairia ka ĩ kana gakururo gatiga gathengio watho. Ĩ tiguo oigaga? Ĩĩ, nĩguo. Hatirĩ kairia ka ĩ kana gakururo gatiga gathengio watho. Kĩrĩa kĩratũma Jesu oige ndaratharia watho rĩ, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kwamba gũkinya harĩ ye. Ĩyo nĩyo njĩra, yani nĩgetha ũkorwo wĩ harĩ Ngai, hatirĩ njĩra ĩngĩ o yothe, nĩ ũmenye watho, nĩ ũmenye ũrĩa Ngai athanĩte. Ngai nĩwe ũrakũruta mĩtugo. Yani ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ nĩkĩo ũrona Jesu arageria, nĩ ageragia mũno kumũkũrania ũhoro ũcio ũmenyeke wega atĩ we rĩ, yani okorwo nĩ mũrenda gũka he Ngai mũtũre muoyo rĩ, nĩ wa na nĩkĩo ũrauga atĩrĩrĩ, rĩu tiaranĩirwo atĩ nĩgetha ekĩre hinya atĩ we ndokire gũtharia. Rĩu gũtiĩranĩirwo atĩ ndũkanatharanie. Niĩ ndĩraigua ona ndũkanerirĩrie. Na ithuĩ gũtirĩrwo ndũkanoragane. Niĩ ndĩraigua ona ndũkanarakarĩre. Ũcio nĩwe wokire kũnina watho. Ũyũ wakĩona nĩguo mũru. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ watho wa Jesu ũrarũmĩrĩrwo ithuĩ ta rĩu twakĩũra rĩu. Ũyũ wakĩona nĩguo rĩu mũritũ biũ. Ũrĩa wa Musa onake rĩu mũhũthũ, ũcio rĩu ũiguaga andũ makiuga nĩkĩ? Rĩu watho ũrĩa ũrageria gũkunĩkwo rĩ, nĩguo ũgũtũma rĩu ũmenye maheni maya. Ũgũbatara wambe ũmenye ũrĩa Ngai ekire atĩa? Ngai oigire. Wamenya ũrĩa Ngai oigire rĩ, kũgerera watho rĩ, ũmenye Ngai ũrĩa endaga. Ũmenye Ngai ũrĩa endaga na ũrĩa athanĩte, ũrĩa gũbatiĩ gũkorwo ũgĩikara. Na nĩkĩo nginya ihoya-inĩ rĩake bado ndatigire ũhoro ũcio. Ihoya-inĩ rĩake agĩbundithia arutwo nĩ aramera atĩ moigage ũthamaki waku ũke, ũke gwĩkagwo gũkũ ta ũrĩa igũrũ gwĩka gwĩkagwo. Hĩndĩ ĩyo ũroiga ũthamaki waku ũke rĩ, araria ũhoro wa maathani. Yani gũkũ thĩ gũikarage ta ũrĩa Ngai endaga, na ũrĩa Ngai endaga already nĩ aheanĩte na maathani. Endaga gũikare gũtikaiyagwo, gũtigatharagio, gũtigekagwo atĩa, ũguo. Ũcio nĩguo, ũguo nĩguo Ngai endaga thĩ gũika. Na akiuga ũthamaki waku ũke nĩguo andũ rĩ kuo. Mũkĩhoya muoya ũthamaki waku ũke. Hĩndĩ ĩrĩa ũrauga ũthamaki waku ũke ũrauga atĩrĩrĩ, Ngai, Ngai gũkũ thĩ teithia gũtigatharanagio. Ngai teithia gũkũ thĩ gũtikaiyagwo. Gũkũ thĩ tũteithie, yani hĩndĩ ĩrĩa ũrauga ũthamaki waku ũke, ti ũthamaki atĩ tũthi matu-inĩ. Aca, nĩ ciugo icio Ngai ũrĩa endete. Jesu hatirĩ handũ ona hamwe ageririe gũkunĩka watho ũrĩa kwĩgeragĩrĩrio atĩ aũkunĩke. Hatirĩ. Rĩu rĩ, in other words rĩ, mũtwĩraga gũtirĩ kũndũ tũgathiĩ matu-inĩ. Tamba ũtige twambe tũgũkinya hau ha matu-inĩ. Tamba ũtige hanini mwana witũ nĩgetha nĩtũgũkinya hau ha matu-inĩ tondũ hatirĩ. Ta thikĩrĩria ngwĩre, ũthamaki wa Ngai woka rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, watho wa Ngai ũthamaka, yani wathĩkagĩrwo thĩ. Kuga ũthamaki waku ũge nĩ kuga watho wa Ngai wathĩkagĩrwo thĩ. Nĩ ũranyita? Rĩu rĩ, watho ũcio rĩ, nĩguo handũ hothe rĩu harĩa ũgũkora thĩinĩ wa Bibilia harageria gũkunĩka watho ũcio nĩ wathirire kana watho ũcio ndũrĩ ho rĩ, ta gĩtombe tũthome rĩ nĩgetha ũnyite ũkore rĩu watho ũgĩkunĩkwo. Ta thoma thĩinĩ wa Galatia, Galatia 5. Galatians. Wambie mũhari wa, ũthome mũhari wa 4. Galatia ĩkoragwo na gũkũ Korinitho. Na gũkũ. Agalatia cigana? Tathoma 5 mũhari wa 4. Haya, Agalatia 5 mũhari wa 4, Galatians 5 verse number 4. Rĩu ũigue kanua kangĩ gakĩaria. Inyuĩ mwendaga gũtuo athingu. Inyuĩ mwendaga gũtuo athingu. O, inyuĩ mwendaga gũtuo athingu na ũndũ wa watho rĩ, nĩ mũtigithanĩtio na Kristo. Atĩ nĩ mũtigithũkanĩtio na Jesu, tuge ũguo. Nĩ kũgũa mũgũĩte mũgagĩtigana na wega wa Ngai. Arauga atĩrĩrĩ, nĩ mũtiganĩte na wega wa Ngai. Ũguo angĩkorwo nĩ ũrenda gwathĩkĩra ndũkanaiye, ndũkanoragane, ndũkaneke rĩ, angĩkorwo ũrenda gwathĩkĩra nĩgetha ũtuĩke mũthingu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, mwandĩki ũcio ũrandĩka hau kana mwaria ũcio ũraria hau arauga atĩrĩrĩ, we wendaga gwĩka ũguo nĩ ũtiganĩte na wega wa Ngai. Ngai. Rĩu koguo rĩ, ndũbatiĩ kũrũmĩrĩra maũndũ macio nĩgetha wega wa Ngai wonekage. Kau nĩ kanua kangĩ karathiĩ mũgarũ na wendi wa Ngai. Thikĩrĩria wĩigue. Nĩ waigua ũguo? Na rĩu ũyũ ũraria ũyũ ũraria ũraria ũhoro ũyũ haha rĩ, arauga we nĩ mũtũmwo na atũmĩtwo nĩ Jesu. Reke tũrie Jesu tũmũrie atĩrĩrĩ, ũguo mũndũ ũyũ oiga tũtige gũcoka kwenda gũtua thingu na njĩra ya watho nĩguo nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe nawe. Tũthome thĩinĩ wa Mathayo, coka Mathayo, Mathayo 5 ũthome mũhari wa rĩrĩ, ũthome mũhari wa kĩrĩa wa 19. Tũigue kana Jesu, nĩwaigua ũcio arauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo inyuĩ mwendaga gũtua thingu na ũndũ wa watho rĩ, nĩ mũtigithũkanĩtio na Kristo, nĩ kũgũa mũgwĩte mũgatigana na wega wa Ngai. Tũrie Jesu atĩrĩrĩ, Mathayo 5. Ĩĩ, Mathayo 5 mũhari wa 19. Arauga atĩa? Jesu akĩaria arauga atĩa? Mathayo 5 verse number 19. Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, o mũndũ ũrĩa wa kwagarara rĩathani rĩmwe rĩa maathani macio, o na rĩ inyinyi mũno, na arutage andũ gwĩka ũguo, mũndũ ũcio nĩ agatuo mũnyinyi kũrĩ arĩa angĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ. No rĩrĩ, ũrĩa ũrĩmaiguaga na amarutanage, mũndũ ũcio nĩ agatuo mũnene ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Ũguo ngũrie kĩũria, Jesu arasapoti twathĩkĩre watho Twathĩke. kana Twathĩka biũ. Ũrĩa nake arasapoti tũmathĩkĩre kana tũtige. Rĩu tũnua tũu nĩ twĩrĩ kana ti twĩrĩ? Nĩ twĩrĩ. Nĩ tũnyite wega, tũu nĩ tũnua twĩrĩ. Hau hatirabatara atĩ kĩroho, atĩ nĩ kĩroho. Tũu nĩ tũnua twĩrĩ. Ũyũ arakũra ndũgathĩke, nĩgetha wega wa Ngai woneke. Wega ũyũ wa Ngai ũrerwo atĩ Ndũgathĩke nĩgetha woneke rĩ, Ngai ũcio aroiga wathĩke. Tũthiĩ thĩinĩ wa Mathayo oro ĩyo, Thoma 23. Thoma 23 wĩigue. Mwari wa mbere. Hĩndĩ ĩyo Jesu akĩarĩria kĩrĩndĩ o na arutwo ake, akĩmera atĩrĩ, Andĩki marũa o na Afarisai nĩ maikaragĩra gĩtĩ kĩa Musa. Nĩ ũndũ ũcio maũndũ marĩa mothe mamwĩraga mwĩke, mekagei na mũmarũmagie, na tigagai gwĩka ta ũrĩa mekaga o ene. Nyita wega atĩ andĩki marũa na Afarisai no menya ararĩria kĩrĩndĩ na arutwo no thaa ici ta rĩu kanitha iria cikuo ndagĩka ĩno rĩ o moigaga atĩ maathani nĩ atĩ watho rĩ nĩ wa andũ arĩa matarĩ ahonoku nĩo magatuĩrwo naguo. No haha Jesu ararĩria arutwo na kĩrĩ na kĩrĩndĩ, andũ arĩa mamũrũmĩrĩire na arĩa matamũrũmĩrĩire, matamũrũmĩrĩire, akamera atĩrĩrĩ, andĩki marũa na Afarisai nĩ maikaragĩra gĩtĩ gĩa kĩ kĩa Musa. Gũikarĩra gĩtĩ kĩa Musa nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ marutanaga ũhoro wa watho. Jesu akoiga atĩrĩrĩ, maũndũ macio mamwĩraga rĩ, mekagei na mũmarũmagie, no tigagai gwĩkaga ta ũrĩa o mekaga o ene, tondũ ũrĩa moigaga tiguo meka mekaga. Ũguo andĩki marũa na Afarisai gũkorwo mategwĩka ũrĩa maathani macio marathoma moigaga rĩ, gũtinatũma maathani matuĩke atĩ nĩ matuĩka nĩ maga hinya kana nĩ mathaha kana nĩ mathũka. Aca, inyuĩ mũtigekage ũguo mekaga, no ũguo moigaga rĩ, nĩguo kwagĩrĩire. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, watho ũcio nĩ mũtheru. Ũguo Jesu aratũcokia o ũhoro-inĩ wa ũ? Wa watho. Wa watho. Wow. Nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ, ndũbatiĩ kwamba gũkorwo ũkinyanĩire harĩ Jesu kana ũkinyĩte harĩ Jesu ũtambĩte gũkorwo ũbundithĩtio mũtugo nĩ maathani. Maathani nĩmo maramba gũgũtheria, nĩmo marera mũici tiga gũcoka kũiya. Na nĩkĩo ũiguire ndakwĩra harĩa atĩ andũ aya arĩa mahunjagia ũmũthĩ kana arĩa othe marahunjia makĩiga ma crusade mao mathiaga gwĩta andũ na watho makĩmera tigai mehia na watho atĩ na mehia monekaga nĩ tondũ wa andũ kwagarara wa no marĩkia kũingĩra kanitha-inĩ rĩ makerwo rĩu watho gũtirĩ nĩwathira rĩu tũtũraga ihinda-inĩ rĩa wega wa wa Ngai. Wa Ngai. Harĩa andũ maigua watho nĩ wathira rĩ, mũndũ ũyũ ũraiyaga aigua atĩ ũhoro wa kwĩrwo ndakaiye rĩu nĩ wathira rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ egũtiga kũiya kana nĩ hĩndĩ ekwanjia kũiya makĩria? Nĩ hĩndĩ Rĩu ekwanjia ekũiya e mũhono, e mũhonoku, egũtharia mũhono, E mũhonoku. Nĩ tondũ tũtũraga ihinda-inĩ rĩa wega wa Ngai na tha cia na tha No ciake. wetirwo kũu kwa Ngai ũcio na watho. Wetirwo na watho. No wakinya watho nĩ wani, ma ndakwĩra ma okorwo kũrĩ andũ maimagĩra harĩa bara gũthiĩ kũhunjia makera andũ atĩ ũkai, ũkai, makaga kũhũthĩra tigai mehia, ũnjũrie, njũrie kĩũria. Okorwo othe maimĩra mathiaga kwĩra andũ ũkai wega-inĩ wa Ngai, tiganai na me na mehia rĩ moneka nĩ tondũ wa kĩ? Wa kwaga gũtĩa Rĩu rĩ, watho. Jesu rĩ aratwĩra tũcoke harĩa, tondũ twacoka harĩa he Musa rĩ, twacoka harĩa maathani-inĩ rĩ, nĩguo tũgũkanio tũbundithio mũtugo. Na nĩgetha wĩtĩkie ũhoro ũcio nĩ wa ma rĩ, wĩigue Jesu akiuga rĩ, ta thoma thĩinĩ wa Johana, thiĩ hau mbere ũthome Johana 6 mũhari wa 45. Wĩigue Jesu akiuga. Ũhoro ũyũ nĩ ũgĩire cama na ndona producer witũ agĩtuoera moko na igũrũ. Producer arauga atĩa? Nĩ atũhe ndagĩka o ingĩ ta 5. Tũrathiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Rĩa Johana 6. Ũtũhe ndagĩka ta 5 tu producer, only 5 minutes tũkorwo tũkĩtiriha maũndũ maya mothe. Johana 5. 6. Johana 6. Mũhari wa 45. Tathoma tũigue. Johana 5 mũhari wa 45. Nĩ handĩke atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ marĩa ma anabii, nao othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai. Nao othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai. Nĩ Jesu ũroiga. Atĩ nĩ handĩke atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ marĩa ma anabii, nao othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai. Ngai. Thiĩ na mbere. Nao othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai. Ũhoro nĩ Ngai. Mũndũ o wothe ũiguĩrĩire ũhoro, ũiguĩrĩire ũhoro gwĩ Ithe witũ, agakĩĩruta rĩ, ũcio nĩokaga kũrĩ niĩ, na ti atĩ kwĩ mũndũ wonana Nĩ hega. wanona Ithe witũ tiga o ũrĩa uumĩte kwĩ Ngai. Naigua ũrĩa Jesu aroiga? Atĩ mũndũ wothe wĩiguĩrĩire harĩ Ithe witũ rĩ, na akeruta rĩ, ũcio nĩokaga kũrĩ niĩ. Ũguo ũrĩa ũrakũnyita agũtware he Jesu nũ? Nĩ Ithe witũ. Ndũbatiĩ gũkinya he Jesu ũtambĩte kũmenya watho. Nĩkĩo twa kanitha kũihũrĩte ici na mĩkora, no othe nĩ a Jesu. Ĩ tũratwarwo kwĩ Jesu tũtoĩ watho nĩ kĩ? Ĩ nĩ tondũ rĩrĩ, maragĩtwĩra maathani nĩ mathirire, na maratwĩra maathani nĩ mathirire nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha rĩrĩ, Rĩu matũrĩe irathimo iria rĩu irathimo iria ngũkwĩraga cirabatara ciũke nĩ tondũ wa gwathĩkĩra Ngai rĩ, rĩu ciamba cianinwo, rĩu cikuoneka kũgerera mũhunjia. Oh God. Mũhunjia ndabatiĩ atĩrĩrĩ, ũnyite wega atĩ andũ othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ndũgamĩte ngĩaria ta rĩu ũguo ndĩraria rĩ, rĩrĩa ũraria ũhoro wa watho rĩ, ũcio rĩ ti niĩ ndĩrarutana, okorwo nĩ ũhoro ũcio wa watho ndĩraria, nĩ Ngai ũreka atĩa? Ũrarutana. Niĩ nĩ kũhũthĩra arahũthĩ. Ndingĩgĩcoka gũtuĩke atĩ nĩ ndatuĩka atĩ nĩ niĩ ngũbundithĩtie ũhoro, karĩ ũhoro ũcio karĩ wakwa. Wow. Ũguo angĩkorwo mũhunjia gũbundithagia ũhoro wa Ngai ũcio wa maathani rĩ, ũhoro ũcio tiwe ũra, ndabatiĩ gũtuĩka thoguo. Thoguo nĩ mwene ũhoro ũcio. Ũguo angĩkorwo nĩ egũcoka atuĩke atĩ nĩ egũtuĩka thoguo rĩ, ũhoro ũcio akwĩraga ti wa ti wa Ngai. Wow. Kana wanyita? Rĩu rĩ, ta thoma rĩrĩ o hau Johana ĩyo rĩ, ta thiĩ 5 ũigue 5. Johana 5. Ũthome 46. Thoma 46. Johana 5 46. Amu mũngĩtĩkĩtie Musa, niĩ mwanjĩtĩkia, tondũ nĩ ũhoro wakwa aandĩkire. No rĩrĩ, akorwo mũtimwĩtĩkĩtie, mũtiĩtĩkĩtie mohoro macio we aandĩkire, niĩ ciugo ciakwa mũgagĩciĩtĩkia atĩa? Ũguo ciugo cia Jesu rĩ, tũgagĩciĩtĩkia atĩa angĩkorwo tũtigakorwo twĩtĩkĩtie ũhoro ũrĩa Musa andĩkire? Tũbatiĩ kwamba gũkorwo twĩtĩkĩtie ũhoro ũcio. Ũguo mũndũ wothe ũhũranaga na ũhoro ũcio rĩ, akoragwo akĩhũrana na ũngai. Mũndũ ũrĩa akoragwo akĩhũrana na Ngai. Mũndũ wothe ũraregana na ũhoro wa watho rĩ, areganaga na Ngai life. Ĩĩ, na mũndũ ũcio ndabatiĩ gũgũtongoria. Na nĩkĩo rĩu thaa ici ũguo mwana witũ rĩ, ũrakora kila pahali, kila kanitha no nginyagia tũtongorio nĩ ũhoro wa magongona. Ũnyite wega, mũndũ wothe ũkarũgama mbere yaku hĩndĩ ciothe akwĩre atĩ atĩ arakũringĩra kĩama ũrĩhe, atĩ ruta kĩna nĩgetha ngũringĩre kĩama, ruta kĩna nĩgetha njĩke ũndũ fulani, ndũkanaheneke. No rĩu nĩũĩ matiroka ũguo, Mũndũ ũcio mokaga rĩ. mokaga nĩ nĩ igongona no nginya ũrute. Ndĩraiguire handũ magĩtwo rĩrĩ, atĩ rĩu andũ macenjetie Ngai kanitha, maramũtua rĩu marahu mara nĩ Ngai wa magongona, rĩu maramũtua Ngai wa magongona. Nĩnyinĩte rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa kĩandĩki kũgarũranio ũhoro, atĩ nĩ ũndũ wa kĩandĩki kũgarũranio ũhoro, aici na atunyani makĩiga makanitha, maraya na itharia magĩtuĩka ndungata, nĩguo monagĩrĩria andũ kũrema Ngai. Ndiũĩ kana wanyita atĩ nĩ ũndũ wa kĩandĩki kũgarũranio rĩu tũhunjagĩrio ciama na morirũ, kĩhunjio gĩa gwathĩka Ngai akũrathime gĩkĩgarũranio gĩgĩtuĩka maruta. Onitha? Wow. Nake Jesu akauga atĩrĩrĩ, ambai mwethe ũthamaki wa Ngai mbere, maya mangĩ mwekethu. Kuga gwetha ũthamaki rĩ, nĩ kuga tonyai maathani-inĩ, ambai mwathĩkĩre Ngai. Kuga ethai ũthamaki nĩ kuga athĩkĩrai Ngai nĩgetha mũrathimwo. Wow. Nĩguo hatirĩ atĩ njĩra ĩngĩ, athĩkĩrai Ngai mũrathimwo. No noguo ũrona tũkĩgiginyana, ta rĩu ngwĩra mwana witũ. Nona ta rĩu ũguo atumia mekagĩra kĩo ũguo, tiguo warĩ mũbango wa Ngai. Mũtumia rĩ, arĩage indo cia mũthuri wake. Kwa athuri nĩo magĩrĩirwo gũkorwo na kĩo. Nĩo mabatiĩ gũkorwo magĩetha. Yani mabatiĩ gũkorwo rĩu marathimĩtwo nĩ Ngai, rĩu mũtumia abatiĩ gũkorwo akĩramata indo icio cia mũthuri. Rĩu thaa ici rĩ, ta rore, ũgakora atĩrĩrĩ, ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa kũrutwo watho-inĩ rĩ, irumi ikĩingĩra. Irumi ciaingĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩu mũtumia thaa ici arabatara ehang'ie. Nĩguo arĩe. Ine, mũtumia arĩa aciarage mwana. Tiguo? Gũtirĩ wĩra ũngĩ ahetwo. Tondũ mũthuri ndangĩgĩthiĩ gũciara. Nake mũthuri ahang'e, andũ mone gĩa kũrĩa. Nĩguo? Rĩu thaa ici mũtumia araciara na akahang'a. Nĩwona? Thaa ici mũthuri rĩ, tũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa kĩrumi kĩaingĩra rĩ, kĩrumi kĩaingĩra nĩ tondũ wa wa kũremera watho rĩ, rĩu mũthuri arĩrĩaga na thigino. Rĩu thaa ici tũrarĩa na tũrarĩa tũretha na thigino na nginya kĩu gĩa kũrĩa gĩkaga. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Nĩ tondũ wa kĩrumi kĩu andũ aya thaa ici maingĩrĩtie. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio ũthũkĩire kuma Bibilia-inĩ. Nĩ ĩbangĩtwo wega na ĩgekĩrwo ũngai yonanie biũ nĩ ũngai, no nĩ kũrutĩra aruta andũ kĩ? Nja, Ũngai-inĩ. handũ Rĩu ĩmatware. ũtangĩamba kũmenya ũguo ũmenye thĩna wĩ thĩinĩ wa, yani Bibilia yaragia na tũnua tũigana? Yaragia na tũnua twĩrĩ. Rĩu ũmenye kanua nĩ karĩkũ? Nĩ gaka kara, kanua ka Ngai nĩ kau karakwĩra njathĩkĩra, athĩkĩra watho wakwa. Nĩgetha ngũrathime. Kanua gaka kangĩ ga caitani rĩ, wanyita na noko karahũthĩrwo nginya nĩ mũndũ rĩ, noko caitani arahũthĩra mũndũ nĩgetha gakinyanĩrie rĩ, nĩ kau karakwĩra tigana na watho, twĩ wega-inĩ wa Ngai. Wona mehia rĩ, twĩ tha-inĩ, twĩ tha-inĩ cia Ngai. Ta thikĩrĩria, tha cia Ngai rĩ, mwana witũ rĩ, citiheagwo andũ othe. Atĩ ũgĩke, tha tha cia Ngai nĩ nyingĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, na nĩ ngwenda tũthome tondũ nĩ ya bata mũno hau andũ meyũmĩtie ũũ naho atĩ tha cia Ngai tũtũragio nĩ gũtirĩ mũndũ ũtehagia ũhoro wa Ngai ũhoro wa Ngai nĩ mũritũ ndũngĩhota kũwathĩkĩra wothe no tha cia Ngai rĩ ci thĩinĩ wa watho ũngĩthoma nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Tũrĩthome na ihenya na rĩko tũrĩkie narĩo ibuku Thama rĩ 20. Producer o rĩrĩ tu nĩgetha twĩtĩkĩrie Ng'ang'a aheane namba ciake cia thimũ nĩgetha tũtirihe video ĩno. Thama 20. Thama 20 mũhari wa 6. Na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha, o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndwanyita. Wow. Ũguo tha cia Ngai cigathiĩ Ti cia andũ othe. Ti cia andũ othe. Nĩ cia arĩa maiguĩte maathani. Wanyita na mamwendete na kwenda Ngai. Johana oigaga atĩrĩrĩ, kwenda Ngai, ũgĩthoma marũa ma Johana 5, marũa ma Johana wa mbere 5 mũhari wa 2, atĩ kwenda Ngai rĩ nĩ kũhingia maathani, namo maathani ma Ngai rĩ matirĩ thĩna. Kwenda Ngai ti kanua atĩ niĩ nĩ nyendete Ngai. Ngai ndarenda maũndũ mau. Wanyita, mwana witũ? Mwana witũ, tondũ kĩrĩra gĩkĩ ona tũngĩkĩaria tũtingĩnina. Nĩguo. Na ithaa rĩmwe tu rĩtingĩhota gũkĩnina maũndũ maya mothe. Ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ harĩa nĩgetha mũndũ ũngĩenda hihi gũkorwo ona no acokanĩrĩrie andũ mamwĩte mũmahe kĩrĩra gĩkĩ, ĩ acokererie andũ Mamenye tu. ma. Ĩ amacokereria nĩgetha mũheane kĩrĩra gĩkĩ ĩ wega hatarĩ na gũteanga mahinda kana gwĩciria atĩ mũthenya nĩ wathira, nĩgetha mũndũ aigue kĩrĩra gĩkĩ na akĩnyite wega na ahote nginya gũkũria ciũria iria ciothe angĩhota gũkũria. Ngwenda ũrore kamera ĩno ũtũhe namba ciaku cia thimũ nĩgetha tũgĩcoke tũkĩrĩkie video ĩno. Tondũ ndona producer witũ nĩ atũhe biũ, nĩ atũhe, nĩ atuongerera ndagĩka cigana ũna. Heana namba ciaku cia thimũ na ihenya Namba yakwa nĩgetha ya thimũ tũrĩkie. Namba yakwa ya thimũ no ĩrĩ ĩmwe, 0710 28 90 99. 0710 28 90 99. Nĩyo namba yakwa ya thimũ. No ĩyo nĩyo ũngĩhũrĩra nayo twarangie, tũmenye ũma, tũmenye kũrĩa tũrorete. Tondũ mwana witũ, ngwĩre kaũndũ kamwe. Ta rĩu nĩwona okorwo watho nĩ wathirire, nĩwona ũguo atumia maciaraga ciana narua, ũhoro ũcio ũbatiĩ gũkorwo weherete. Ĩ okorwo watho nĩ wathirire. Ĩni, wabatiĩ No gũthira. ũcio ndũrĩ wathira. Hau hatirĩ hathira. Ĩ okorwo watho nĩ wathirire rĩ, iherithia rĩrĩ tũherithagio rĩa kũrĩa na thino tũtibatiĩ gũkorwo ho. Tondũ Koguo nĩ kũrĩa na thino gacunjĩ. nĩ iherithia. Tũcunjĩ. Ĩni. Tũcunjĩ tweheretio. Nĩ tweheretio nĩgetha Na Ngai ndarĩ itherũ ndaugũkagwo Nona tondũ korwo watho nĩ wathirire, gũtibatiĩ gũkorwo njera, gũtibatiĩ gũkorwo na thibitarĩ, gũtibatiĩ ũguo andũ marahatĩkana nĩgetha make mocarĩ, gũtibatiĩ gũkorwo na borithi, yani gũbatiĩ gũkorwo gwĩ kwega. No rĩu tondũ maherithia macio mothe rĩ marĩhagwo nĩ andũ kuma watho-inĩ, rĩu angĩkorwo makĩrĩ watho no wehere, maherithia matigwo. Gaza matingĩtigwo. Thank you, mwĩroreri wa Kijiji Official. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũikarania na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie video ĩno nginya rĩu twamĩtiriha. Thengiũ mũno mũno nĩ tondũ twakĩririkanio no gwathĩka tu na no gwathĩka na no gwathĩka. Wega wa ũhoro ndũrĩ na maũndũ merĩ, no gwathĩkĩra maathani ma Ngai, na wathĩka maũndũ maya mangĩ mothe, kĩrathimo wĩna kĩo, kũgitĩrwo wĩna kuo, kũhona wĩna kuo, maũndũ maya mangĩ mothe, tondũ ithuĩ na ithuĩ twagĩthire gwetha maya mbere tũkĩriganĩrwo nĩ kĩrĩra kĩa Ngai. Mwathani arotũteithia kũmũmenya wega na kũmenya na gwathĩkĩra kĩrĩra gĩkĩ kĩa Ngai nĩgetha na ithuĩ tũgĩikare wega. Ngai witũ amũrathime nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩonana video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Namba ciakwa itirĩ iracenjia no iria imwe. Mwathani akũrathime ũgĩtũhũrĩra na ũgĩtwandĩkĩra message. Ũngĩkorwo nĩ harĩ handũ ũngĩenda hihi gũtarĩrio wega na njĩra nena nene, twandĩkĩre message hau, nĩ tũgũcokia ciũria cianyu nĩgetha ũhoro ũcio ũkĩagĩrĩre. Ngai witũ amwĩke wega nginya rĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom, shalom.